Waku Ngai niwe arenda umugoce muthenya wa umuthi. Ngai niwe arenda umwambararia muthenya wa umuthi, na nikio nguririkanagia ati Daudi augire kiumbe giothe ki mihumu ni kigoce Jehova, tondu uguo niguo Ngai endaga. Iguru ni inene na riombirwo ni Ngai, thi ni nene na yombirwo ni Ngai, no maundu maria mothe tuonaga guku thi mothe monirwo twathondekeirwo ni Ngai. Ona indo iria ciothe ikoragwo ciombirwo ni Ngai, no he undu umwe Ngai ndombire kwigoca we mwene, agigutigiria na akindigiria nigetha tumugocage, nigetha tumwambararagie o rucini oro rucini. Warikia gukira uguo ukamenya ti hinya waku, mundu wa Ngai, ti kiria urarite giki gakoretwo gikia gia gukinyaniria umuthi, ti kiria uranyuite giakoretwo gikia gia gukinyaniria umuthi, ti uria urorire mogwati muno nigetha uhote gukinyaniria umuthi, no ati oma oma he wira ukoragwo urutitwo ni guoko kwa Jehova Ngai. Amu hindi ĩyo tukoragwo tukomete toro wa kwirigwo, tugacoka ningĩ tugacokerwo nĩ ũhoro wa kwarahũka, tugacokerwo nginya nĩ meciria nĩ atĩ nĩ wĩra wa guoko kwa Ngai. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona Ngai nĩ ekĩte ũguo thĩinĩ waku rĩ, kuona Ngai nĩ ekĩte ũguo thĩinĩ wakwa rĩ, mũtireke rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtĩe, twambararie, tũnenehie Ngai ũyũ wa magegania. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mathani Jesu, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire, amu Jehova nĩ watũgaĩra rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkorwo twĩ muoyo, na nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũmenyerera. Jehova Ngai mũtũra muoyo, Ithe witũ, ti ũrĩa twĩkĩte wega gũkĩra arĩa makomete Jehova mocarĩ ona kana arĩa makomete mbĩrĩra, Mwathani, no nĩ atĩ nĩ tha ciaku itũmĩte tũkinyanĩrie ihinda rĩrĩ, na koguo nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ ciaku mũno, Mwathani. Wĩ igũrũ mũno na ithuĩ twĩ thĩ mũno, no nĩ ũtuoneire handũ nĩgetha tũkorwo na thayũ ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Twakĩneana Ngai wa kongona studio ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twamĩiga mbere yaku, Mũthamaki mwega na mũigua tha. Ĩtĩkĩra kũmĩrathima, ĩtĩkĩra kũmĩikũrũkĩria roho waku. Ngai, rekereria Jehova araika aku na roho waku, Mwathani, kumia tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa ũmũthĩ, gwata tabarĩra iria ciothe ikũrũmĩrĩra. Mũthamaki mwega, reke roho waku athamake. Mwathani, reke hinya waku wonekane. Jehova, reke tabarĩra ciothe ituĩke kĩguni kwĩ mĩoyo mĩingĩ kumĩrĩria kwanjĩrĩria ĩno ya rũcinĩ gũthiĩ na mbere. Rathima Njata TV, rathima Njata FM maũndũ-inĩ marĩ mothe, Mwathani. Na rĩu weka ũguo, Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twaririkanĩra matigĩtwo nĩ andũ ao. Jehova Ngai, nĩ twamahoera hinya waku, nĩ twamahoera ũhoro wa kũmomĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Gwata gũkũ kwa Njata TV mahinda maya tũtigĩtwo nĩ baba witũ, ithe wa director witũ, Mwathani Jehova Ngai, twakũnengera famĩlĩ ĩno yothe nĩgetha ũmarĩithie, magitĩre, momĩrĩrie. We nĩwe wĩna hinya, Jehova, wa kũrĩithia na gũtũria ngoro icio ciĩna thayũ na kũmĩrĩria mahinda maya maritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Na arĩa marĩ na makĩha mahinda-inĩ maya, Mwathani, onao maririkane. Jehova, macerere, mahĩtũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahe thayũ, mahe kũmĩrĩria, na eka ũguo ngumo na ũgoci na gĩtũiro gũcokerera. Na macio mothe, Ngai, ririkana bũrũri witũ. Mwathani, twakĩrĩria kũiga mbere yaku, Jehova Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha wĩtĩkĩre kũũrĩithia, nĩgetha wĩtĩkĩre kũũgitĩra, nĩgetha wĩtĩkĩre kũũmenyerera. Na weke ũrĩa ũtendaga thayũ na roho ũrĩa ũkaga nĩgetha kũgĩa ũru, Jehova, twagũthaitha na rĩtwa rĩaku. Ĩgithĩ ndũrĩ Ngai ũrĩ hinya? Ĩgithĩ ndũrĩ Ngai ũrĩ ũhoti? Guoko gwaku kũrĩ ũndũ kũremagwo? Hinga na ũrũgamie ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo, Mũthamaki mwega na mũigua tha, tirĩrĩra ngoro ya mũthamaki witũ, Mwathani, na mũnini wake. Jehova Ngai mũtũra muoyo, magavana aitũ, Jehova, na ma parliament members aitũ, Mwathani, othe, Jehova, na ũthamaki ũrĩa wothe ũrathamaka, ũroũtirĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Rĩu nĩ twakĩingĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Mwathani, thiĩ na mbere gũtũruta, thiĩ na mbere gũtuonereria, thiĩ na mbere, Jehova, gũtũhĩgia. Nakĩo kiugo gĩkĩ reke kĩhurũke ngoro-inĩ citũ na gĩtũme tũciare maciaro maringanĩte na kwĩrira, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Ngai tũ arokũrathima na Ngai tũ areka ngoro yaku wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ agũtigĩirie handũ ũgakorwo wĩna thayũ na ũgakorwo wĩ muoyo, na wĩ muoyo nĩgetha ũtungatĩre Ngai na ũigue Ngai na wambararie Ngai na ũnenehie Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, na tũkoretwo kumia mũthenya wa ira tũkĩaria ũhoro wa ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩguo tũraririe, tũrona atĩ Nĩgetha Ibrahimu akagĩa na mwana na na atũrĩte atarĩ na mwana na onete atĩ akagaywo nĩ mũndũ ũtarĩ wake. Ngai nĩ arekire amwĩkithie kĩgeranio mahinda marĩa amũhĩtũkithĩirie araika kana athuri andũ monekaga oro ũguo, na mahinda marĩa mahĩtũkire akĩmatũnga na akĩmarugĩra. Arĩkia kũmarugĩra, arĩkia kũmatuga, marĩkia kũrĩa, marĩkia kũnyua, marĩkia kũhũna, ĩĩ, marĩkia kũhũna, makĩmũria Sara arĩ kũ, na makĩmũrathima na makĩmwĩra ihinda rĩngĩ tarĩ nĩ ũkagĩa na mwana. Na nĩ atĩ thengi nĩ ndũmĩrĩri iria mũndũmĩire. Sara nĩ arigire atĩ mũndũ wothe ũrĩiguaga ũndũ ũyũ nĩ arĩthekaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hau nĩho tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kwaria ũtugi. Tũririkane atĩ ũtugi wanjĩtie na ithe witũ Ibrahimu. Na nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ thengia kuga Mwathani agocwo. Nĩ wega, Mwathani agocwo nĩ rĩtwa rĩega rĩ hinya riumaga igũrũ, no rĩgwetage na hinya warĩo tondũ nĩ rĩcenjagia maũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maroragwo nĩ Ngai na kũu thĩiniĩ, ngoro yaku rĩ, mĩtugĩre yaku rĩ, tondũ we nĩ wendete gũtugwo na niĩ nĩ nyendete gũtugwo rĩ, we nĩ wĩkaga mathabu ma gũtugana, niĩ nĩ njĩkaga mathabu ma gũtugana, nĩ tondũ he tũronire he kĩndũ kĩbataraga ũthengie nĩgetha wamũkĩre, he kĩndũ kĩbataraga ũrute nĩgetha woe kĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere ũhoro wa ũtugi, na ũhoro ũyũ ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũhoro mũnene, nĩ ũhoro wĩ hinya, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ wa magegania, na nĩ atĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩ ta kĩgeranio mũndũ ekithagio, wahĩtũka na wahĩtũka na marks ciaku, na wahĩtũka na ũrĩa wahĩtũka, ũguo noguo kĩrathimo gĩaku kĩigana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ thĩinĩ o wa kĩambĩrĩria, tũgũthiĩ tũthiĩte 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 o mũthenya o mũthenya nginya Mwathani atũteithie tũkarĩkĩrĩria. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wewe wandĩkaga, we ũthiaga na mbere na kwĩruta nĩgetha ũkĩrũgama rũciũ ũkĩrutana ũhoro wa ũtugi, ũkĩrutana ũrĩa ũtugi wĩkaga, ũrarutana onawe wĩna hinya na wĩna wega wa Ngai, nĩ tondũ o kiugo gĩkoragwo kĩna hinya na wakĩnyita gĩtambie na njĩra ĩngĩ, gĩtambie na njĩra ya kwĩra ũcio ũngĩ, na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩambĩrĩria nĩ 27, nĩyo twĩtaga Genesis chapter 27. Na tũgũthoma tũthiĩte o kahora o kahora tondũ ihinda ritũ nĩ rĩega nĩ tondũ wa Mwathani. Thank you mĩena na mĩena mũranjĩra nĩ mwarahũkĩte. Mombatha nĩ mwarahũkĩte, Eldoret nĩ mwarahũkĩte, Ngai amũrathime. Nginya Nanyuki nĩ mwarahũkire tene. Mũraiga kiugo kĩa ũmũthĩ nĩkĩo twetereire. Ngai aromũrathima. Ona ũhoro wa Njata TV gwĩtĩkĩrĩka, iturinya ciumaga huho, yani bũrũri ũyũ tũkarahũka na kiugo. Ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhota kwarahũka na kiugo kĩa Ngai. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ magathira, mũndũ wa Ngai. Maya mangĩ mothe, maya mothe tuonaga ta me bata, maya mothe tũrokaga kwaria ũhoro wamo o mũthenya o mũthenya, gwokire ũũ, kũhanire ũũ, maya mothe nĩ magakinya handũ mathire. No kiugo kĩa Ngai tũrarĩkirie kuona wiki ĩrathire gũtwana na Ngai to ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ wĩtagwo Kenya kana ũyũ wĩtagwo thĩ, ona nginya tũgĩkanarĩkia kwambata mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tũgatwarana na ũrĩa tũgatigwo nake. Andũ aratothe mehera, aratothe mehera, ũrĩa tũgatigwo nake nĩ Jehova Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai nĩ wega gũkĩonagia. Gĩkĩo Daudi oigire nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho o rũcinĩ o rũcinĩ, na kũmwambararagia kana kũmũnenehagia o hwaĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ. Na githĩ ndwahumbũria Bibilia? Ĩĩ, kĩambĩrĩria 27. Ĩĩ, tũtigĩthiĩ thĩinĩ wa maandĩko. Oh, thank you. Kĩo kĩake kĩrĩga atĩrĩrĩ, na gwĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Isaka akorirwo arĩ mũkũrũ, onamo maitho make magĩkorwo nĩ maritĩkĩte kũũra-rĩ, akaga kuona-rĩ, namo rĩ, agĩta Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa. Nake Esau agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũyũ haha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũyũ nĩ Isaka, na nĩ tũronire ũrĩa Isaka onekire. Twenda tũthiĩ tũmenyete rũrĩra rwa ũtugi kana nyũmba ya ũtugi kana mũndũ mũtugi. Ũguo nĩ tũronire ũrĩa Isaka onekire, na rĩu Isaka we mwene nake rĩu nĩwe twĩ nake. Na nĩ gwakinya hĩndĩ Isaka nĩ akũra, na hĩndĩ ĩrĩa Isaka akũrire, kiugo kĩa Ngai kĩroiga maitho magĩthiĩ kũra na magĩkorwo nĩ morĩte na magĩkorwo mationaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, ona morĩte ũguo rĩ, ona magĩkorwo matigana kuona rĩ, agĩta mũriũ ũrĩa mũkũrũ. Ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa mũkũrũ, nĩkĩo gĩkũyũ kĩaigĩte mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ ta ithe, na nĩyo tigagĩrwo thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ona thĩinĩ wa Isiraeli ũguo noguo kwarĩ. Ũguo kwĩna kĩhoto gĩothe gĩa gwĩta mwana ũcio mũkũrũ, kwĩna kĩhoto gĩothe gĩa kũmũnengera kĩrathimo, kwĩna kĩhoto gĩothe gĩa kũmũnengera ũrigithathi wake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo akĩmwĩta na akĩmwĩra, maitho makwa nĩ maitĩkĩte gũkũra ngaga kuona. Namo agĩta Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa. Nake Esau rĩ agĩcokia atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Mwathani Jesu arogocwo. No kwaugire niĩ ũyũ baba nĩ tondũ ũguo no wega, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tuona ithe arĩ ho na nĩ mũkũrũ na nĩ arenda kũrathimana. Mũrathimwo arĩ ho ĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũrathimwo nake nĩ thengiũ nĩ tondũ mũrathimwo oro nake arĩ ho. Ndũĩ no ende kũrathimwana no mũrathimwo age, ona kana mũrathimani age. Ngai arotũteithia. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũrathimwo na mũrathimani me hamwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Namba 2 koiga atĩrĩrĩ, Isaka nĩ ithe agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ngũgĩkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngakua. Rĩu nĩ gũkũra ndĩrakũra, ndikũmenya mũthenya ũrĩa ngakua, no he kĩndũ itangĩenda gũkua nakĩo. Niĩ ndĩ thoguo Isaka, ndikwenda gũkua na kĩrathimo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo baba Isaka nĩ onire nĩ akũrire na nĩ arona matukũ no makinye magũthiĩ na kũrĩa gũthiagwo na mũndũ ndacoke. No nĩ atĩrĩrĩ, ena kĩndũ enakĩo, ena ruo enaguo, ena ũndũ arenda, ena wĩra mũnene mũno arenda kũruta atanakua. Ndũĩ twĩra twĩ wĩra mũnene na ũrĩa tũrutaga wa kũroka wĩra wa kũroka kĩ, no harĩ wĩra mũnene mũno warĩ hitho-inĩ Isaka atendaga gũthiĩ naguo. Naguo nĩ ũrĩkũ? Tondũ ũcio rĩ akĩra, ũkĩra, ndagũthaitha woe indo ciaku iria ũguĩmaga nacio, thiaka waku ona ũta, umagare ũthiĩ werũ ũkandathĩre, ũkandathĩre nyamũ, ũcoke ũthondekere irio. Haleluya! Na nĩkĩo tũraragia nginya ũtugi wa irio icio rugaga ikoragwo cia igongona, no ikũrehere kĩrathimo, no ikũrehere kĩrumi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkĩruta atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, gũtiramakania wĩra ũrĩa ũrutaga. Isaka arĩ mũguĩmi, na nĩwe mũguĩmi nĩ wĩra mũritũ, no ambate ng'ongo nyingĩ mũno angĩkanyita. Kũrĩ andũ tuonaga ũgathiĩ kĩbarũa, ũgatinda na mĩnoga mĩingĩ, ũgatinda ũkĩambata, ũgatinda ũgĩikũrũkĩrĩra, no nĩ atĩrĩrĩ, hatiramakania wĩra ũrĩa ũrutaga, gũtiramakania kĩrĩa wĩ nakĩo, ta atĩ ũkĩrathimwo hena ũndũ harendeka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aha, ũcoke ũthondekere irio irĩ mũrĩo o ta iria nyendaga mũno, ũndehere ndĩe, nĩgetha nĩgetha ngwĩrathimĩre niĩ mwene itanakua. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aha, ithe amwĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ ũthiĩ ũguĩme. Wana waguĩma rĩ, waguĩma ndũĩ nĩ angĩamwĩrire ndugĩra ndĩe. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, aramwĩra wona waguĩma rĩ, ũcoke ũndugĩre irio iria nyendaga mũno. Kana tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ũcoke ũthondekere irio iria mũrĩo o ta iria nyenda, hĩĩ, nyenda mũno, ũndehere ndĩe. Nĩ kũrĩ irio, no nĩ kũrĩ irio iria Isaka endete. Mwathani arogocwo. Ũthondekere iria nyenda mũno, ũndehere nyambe ndĩe, njarie kĩrathimo. Mwathani Jesu arogocwo. Kĩo gĩathiĩ nake rĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ngwĩrathimĩre niĩ mwene itanakua. Ũguo nĩ arona nĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte, na nĩgetha tũhiũhie mathaa, ndekwenda gũkua ena kĩrathimo. Nake Rebeka akĩigua ũhoro ũkĩheanwo hĩndĩ ĩyo ĩrĩa Isaka aragĩria Esau mũriũ. Nake Esau agĩgĩthiĩ werũ kũguĩma nyamũ ainũkie ainũke nayo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũndũ wothe ũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ harĩ nyina wa Isa, nyina wa mũtumia wa Isaka narũgamĩte handũ ũguo, na nĩ arathikĩrĩria na nĩ araigua Isaka akĩra ũrĩa ekũrathima mũriũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ araigua ũrĩa Isaka arenda kũrathima mũriũ na Esau, na nĩ atĩrĩrĩ, o agĩthikagĩrĩria rĩ, akĩona Esau nĩoima na nĩathiĩ kũguĩma, nĩathiĩ nĩgetha arehe. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No menye kũguĩma nĩ kũritũ, tondũ thiaga wĩrĩgĩrĩire atĩ ndathiĩ kũnyita hana. Nĩ ũthiĩ ũtegeranie nayo nginya ũrĩmĩnyita, na tiga Ngai akũrathimĩire ma ũnyite na ihenya ũke nĩgetha wĩrute ng'aragu. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩu. Mwathani arotũteithia. Nake nyina nĩ athikĩrĩirie Rebeka. Agĩcoka Rebeka agĩkiuga, agĩkĩigua ũhoro ũcio ũkĩheanwo hĩndĩ ĩrĩa Isaka aragĩria Esau mũriũ. Nake Esau agĩgĩthiĩ werũ-inĩ kũguĩma nyamũ ainũkie nayo. Rebeka agĩcoka akĩarĩria Jakubu mũriũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, nĩ ndaigua thoguo akĩaria na Esau mũrũ wa nyũkwa, amwĩra atĩrĩrĩ, 'Ndehere nyamũ ya werũ, ũthondekere irio irie mũrĩo ndĩe, nĩgetha ngwĩrathimĩre ngĩona, ngwĩrathimĩre ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua." Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thikĩrĩria hitho, ngwĩrathimĩre ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua. Ũguo ũndũ wothe Isaka arenda gwĩka rĩ, igũrũ Jehova Ngai nĩ aũcũthĩrĩirie, na nĩkĩo ithe amwĩra, "Ngwĩrathimĩre ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua." Na mũtumia Rebeka agĩkorwo nĩ aigua maũndũ maya mothe na agĩtigĩrĩra Esau nĩ athiĩ, na matũ nĩ maigua. No nĩ atĩrĩrĩ, matũ marĩkia kũigua rĩ, gũkĩgĩa na gĩthugundo ngoro-inĩ ya nyina wa Jakubu kana nyina wa Esau, tondũ Esau nĩ oimagara na nĩ athiĩ kũnyita. Gatagatĩ ka Esau gũka rĩ, gatagatĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, ta tiga tũigue ũrĩa gũgũthiĩ. Tondũ ũcio rĩ, mũrũ wakwa, njigua, wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra. Amen. Tondũ ũcio, mũrũ wakwa, njigua, ũcoke wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra. Ũyũ nũ? Nĩ Rebeka watara mũriũ Jakubu eke ta ũrĩa ekũmwĩra, tondũ kĩrĩa marabatara nĩ kĩrathimo, na gĩtirĩ handũ hangĩ kĩngĩgera no kĩgerire he Isaka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũndũ wa Ngai, nĩ wega gũkũranaga hitho, nĩgetha mũthenya waku wa kĩrathimo ma ndũkanathiĩ ũcererwo, ma ndũkanathiĩ wage, tondũ caitani nĩ akoragwo agĩthikĩrĩria. Na ndireta Rebeka caitani, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana wanagerio, nĩ maita maigana wanakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, nĩgetha ũrehe, nĩgetha ũke ũrathimwo, gũkahĩngĩcana. Hau nĩho mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, ma maũndũ makwa mathiaga kwagĩrĩra, o rĩrĩ mathiĩ kwagĩrĩra magathũka oro rĩmwe. Kaĩ niĩ karĩ kĩgĩthĩ gĩtwaranaga na niĩ? Karĩ ũru ũrĩkũ ũkoragwo na niĩ? O rĩrĩ ndabanga maũndũ, o rĩrĩ ndathiĩ kwĩbanga ũndũ mũna, o rĩrĩ ndathiĩ kwĩbanga nĩ ngwaka, o rĩrĩ ndathiĩ kwĩbanga mũtũrĩre-inĩ, maũndũ no kũharagana maharaganaga. Ngai arotũteithia, tondũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na hitho tũkũguũrĩrio kũhĩtũkĩra maandĩko thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũcio rĩ, akĩmwĩra, "Wĩke ũrĩa wothe ndĩkwĩra." Na tondũ ũcio rĩ, mũrũ wakwa, njigua, wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra. Ona ĩtĩkĩra kũigua kiugo kĩa Ngai na wĩke o ta ũrĩa kĩrĩkwĩra. Thiĩ oro rĩu rũru-inĩ, aha, thiĩ oro rĩu rũru-inĩ, ũngĩrĩre tũũri twĩrĩ twĩna nyama njega, na niĩ thondekere thoguo irio iria irĩ mũrĩo o ta iria enda mũno. Amen. Woi, kaĩ irio ciĩ hinya atĩa? Kaĩ tũ irio twĩ hinya atĩa? Githĩ ticio Iburahimu arathondekeirie athuri arĩa marahĩtũkĩire gwake atekũmenya nĩ araika? Na githĩ ticio aramathondekeire, aranyita gĩcaũ kĩororo, aramathondekera, mararĩa na maranyua, mahũna, maramũrathima? Kaĩ hitho ĩno kaĩ ĩragĩthiĩ atĩa? Tondũ nake Rebeka ekwĩra mũriũ, "Thiĩ ũnyite thĩinĩ wa rũru rwaku rĩ, thĩinĩ wa rũru rwaku, ti thĩinĩ wa rũru rwa Esau, nĩ thĩinĩ wa rũru rwaku we Jakubu, nĩ thĩinĩ wa mũhuko waku we, nĩ thĩinĩ wa indo icio ciaku we, harabatara ũnyite kĩndũ ũthiĩ nĩgetha ũkarutĩrwo igongona rĩa kĩrathimo kĩrĩa kĩngĩcenjia mũtũrĩre waku." Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndarirwo ona nyina ndendire kũmũrutĩra, ona ti atĩ haha nĩ beba Jakubu ekirwo nĩ nyina akĩmwĩra ĩhĩ, tondũ no mũhaka gũkorwo Isaka na Rebeka marĩ na indo ciao nĩgetha marathimane, marĩ na indo. No nĩ atĩrĩrĩ, Jakubu agĩkorwo arĩ na ciake na Esau agĩkorwo arĩ na ciake, na Jakubu nĩwe ithe, Isaka nĩwe ithe, nĩ angĩametirie marathime oro ũguo gũtarĩ kĩndũ ekũmetia. No nĩkĩ kĩratũma etie kĩndũ? Nĩkĩ kĩratũma abatare kĩndũ? Nĩkĩ kĩratũma auga no nginya arũme kĩndũ? Ũguo nĩguo kũrĩ. Kĩrathimo gĩtigũragwo oro ũguo, igongona rĩtigũragwo oro ũguo, kana tũtige kwamũkagĩra wega wa Ngai o tũhũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ciana nĩ ciake, nĩ ciake gũciara, kũrera na gũti ona ũtonga ũyũ wothe Isaka naguo ti wa mũndũ ũngĩ, tondũ arĩ mũtongu, tondũ ithe arĩ mũtongu Iburahimu. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha amũnengere ũthamaki rĩ, nĩgetha amũnengere rĩ, ti irio agĩte, ti irio atarĩaga njega mbere ĩyo, akĩmenyerete kũrĩa, na nĩkĩo rĩu athondekerwo tũirio o ta tũrĩa athondekagĩrwo twega. Kĩgeranio nĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nawe ũcoke ũcitware, ũcitwarĩre thoguo arĩe, nĩguo akũrathime atanakua. Ũcitwarĩre thoguo arĩe, tondũ wona arĩa nĩ egũkũrathima, na ndangĩkũrathima atarĩte. Ĩkaĩ gũthiĩ, ĩkaĩ kũha, kaĩ hitho ya Ngai ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nake Ngai nĩ aringaga kĩama. Ndangĩakuire atarĩte arathimane. Ũguo Ngai nĩ arehaga, Ngai agwathĩrĩirie kĩrathimo. He kĩũndũ gĩũkaga mũndũ ũrĩa agaikara, kana ũndũ ũrĩa ũgaikara, nĩgetha ũkorwo waruga, nĩgetha ũkorwo wathondeka, nĩgetha ũkorwo warehe, nĩgetha aheo hinya wa kũrĩa na ihinda rĩa kũrĩa, nĩgetha arĩkia kũrĩa arie kĩrathimo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nake Jakubu akĩra Rebeka nyina atĩrĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ rĩ, nĩ wa mwĩrĩ, aha, nĩ wa mwĩrĩ wĩ guoya, na ndĩ, na, na niĩ ndĩ wa mwĩrĩ mũhoro. Hihi baba ahota kũhambata nake anyone ta ndĩ mũhenania, na tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, ndĩreherere kĩrumi ithenya rĩa kĩrathimo. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nona Esau andũ aya me maguoyani na ti ũru ũcio no mũmbĩre wa Ngai. Nake Jakubu no akamwĩrĩ kahoro. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo mũthuri ũrĩa maitho hĩndĩ ĩrĩa athiĩ akamahutahutia ũguo. Amen. Akamenya ũyũ, ũyũ, ũyũ nĩ Esau. Akahutahutia ũguo, no nona ndahutahutia, ũyũ nĩ Jakubu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩu nĩkĩo kĩatigĩirio nĩ Ngai nĩgetha makũranage. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, reke tũigue ũrĩa Rebeka kũmwĩra. Nyina akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩu gĩaku kĩronjokerera mũrũ wakwa. We-rĩ, igua o ũguo, igua o ũhoro wakwa, thiĩ ũgĩre tũũri tũu ũndehere. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũcio nĩ Rebeka nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrumwo, ĩ ũngĩhĩtia ũrumwo, kĩrumi kĩu kĩronjokerera. We teka ũrĩa ndĩrakwĩra. Ĩni, onawe teka ũrĩa ndĩrakwĩra, teka ũrĩa maandĩko maratwĩra. Jakubu arehire ng'ano nyingĩ, na nĩ hĩndĩ ya kĩrathimo. Jakubu no ihinda arate, na arerwo ndũteng'ere na ihenya. Mwathani arogocwo. Ndũteng'ere na ihenya wĩke ũguo ũre, reke twambe tũthiĩ na mbere tondũ kiugo kĩa Ngai kĩnjĩkagĩra hinya biũ. Agĩgĩthiĩ agĩgĩthiĩ agĩtũgĩra, agĩtũtwarĩra nyina, nake nyina agĩtũthonde-, agĩtũthondeka, agĩ-, nake nyina agĩgĩthondeka irio irĩ mũrĩo o ta iria ithe wa Jakubu endaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Jakubu nĩ ateng'era, na ũririkane Esau no arĩ o ũguĩmi-inĩ na ndarĩ aranyita. Nĩ ateng'era, nĩ oya, nĩ arehe, na arĩkia kũrehe rĩ, nyina nake akĩoya na ihenya agĩthondeka, tondũ matiramenya baba ahetwo mahinda maigana, tondũ matiramenya baba atigĩtie mathaa maigana, tondũ matiramenya baba atigĩtie thikũ cigana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩ atĩrĩrĩ, no nginya kĩrĩa kĩrĩruma thĩinĩ wa baba rĩ, kiume arĩkia kũhũna. Mũndũ wa Ngai, nĩ mahinda maigana wanerwo thiĩ ũkerutĩre nyũmba-inĩ ya Ngai, thiĩ ũkarũgame mbere ya mũthĩnjĩri Ngai, thiĩ ũkanengere mũtungatĩri Ngai, kana thiĩ ũkanengere baba wanyu wa kĩroho, thiĩ ũkanengere nginya baba wanyu wa mwĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa baba wanyu wa kĩroho arĩ we mũtungatĩri waku, nĩ kũrĩ kĩrathimo nginya kĩa mũciari waku, na ndũngĩkĩgũra oro ũguo, ndũngĩkĩona oro ũguo. Mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ igongona. Maũndũ ma matiarutia rĩu, maũndũ ma marutĩtie kĩhumo-inĩ kĩa maithe maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Jakubu agĩkĩrehe, agĩkĩnengera nyina, na nyina akĩamũkĩra, na nyina agĩthondeka ihenya ihenya, na nyina agĩthondeka rĩ, kiugo kĩrathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, haleluya. Nyina agĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩ aha, mũraini ũcio ũngĩ akĩoiga, agĩthiĩ agĩĩtũgĩra agĩtũtwarĩra nyina, nake nyina agĩthondeka irio irĩ mũrĩo o ta ũrĩa ithe Jakubu endaga. Kĩoya thĩna mbere kĩoiga atĩrĩrĩ, nake Rebeka akĩoya nguo ĩrĩa iria ciarĩ njega cia Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, akĩoya nguo, akĩingĩra nyina, akĩingĩra kwa mũriũ Esau, akĩoya nguo iria ciarĩ njega, iria ciarĩ cia Esau. Egwĩka atĩa nacio? Akĩoya nguo iria ciarĩ njega cia Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, iria ciarĩ gwake nyũmba, agĩciĩkĩra Jakubu mũriũ ũrĩa mũnini. Ehe, woi Ngai arotũteithia. Ndahoya gĩakwa gĩtikanacenjanio kĩrathimo na kĩrathimo yaku gĩtikanacenjanio, no nĩgetha gĩtikanacenjanio rĩ, nĩkũ tũgũteithio nĩ maandĩko ũrĩa tũgwĩka. Nyina agĩteng'era kũrĩa, akĩoya nguo cia Esau, akĩra Jakubu, rĩu nĩkĩ Jakubu ũrate ihinda, ndwĩkĩre nguo ihenya ihenya, na nĩ ihinda rĩa ũgwa, nĩ ihinda rĩa nĩ ihinda rĩa kũgaya, nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aha, agĩcoka akĩmũhumba moko na ngingo kũrĩa kwarĩ kũhoro na njũa cia tũũri tũu. Amen. Agĩcoka akĩoya akĩmũhumba ngingo na moko na njũa ĩno hitho, njũa cia mbũri iria mathĩnji. Ũguo o ũrĩa athĩnjĩte mbũri nene, noguo ciiganaga kwĩhumbĩra mwĩrĩ wake wothe. Ĩtwa mbũri ciakĩrĩ igĩrĩ rĩ, rũa rũu ruothe rũkĩigana, rwaturanĩrwo rĩ, rũkĩigana, tondũ harĩ na hitho yarĩ ho, harĩ na ũndũ warĩ ho, harĩ na igongona rĩarĩ ho. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thutha wa ũguo rĩ, agĩkĩnengera Jakubu mũriũ irio icio irĩ mũrĩo ona mũgate icio athondekete Jakubu. Rĩu haha Rebeka nĩ arĩkia gũthondeka, na Rebeka arĩkia gũthondeka, tondũ Rebeka tiwe warĩ na kĩrathimo. Rebeka tiwe warĩ na kĩrathimo, kĩrathimo kĩarĩ na Isaac. Akĩnengera mũriũ Jakubu, akĩmwĩra, rĩu oya, nĩwehumba rĩu. Nona no, rĩu tarora Rebeka akĩrora mũriũ, ĩ ũguo wĩhumbĩte rĩ, ahutia guoko rĩ, ekuona nĩ Esau. Mũngĩthiĩ gũkĩgeithania ngeithi ici cia ũũ rĩ, ekũigua ngingo rĩ, ngingo nĩ ya Esau. Okorwo nĩ tũirio rĩ, ekũigua nĩ twa Esau. Ekũigua biũ nĩ twa ũrĩa mekũrĩkania na Esau. Ũguo maũndũ mothe magĩthondekwo mahana ta marĩa Isaka marĩtie na Esau, maũndũ mothe makĩhananio. Gĩa na ruo, maũndũ mothe makĩhananio, ona kũgĩkinya warĩ mũbango wa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũndũ ndĩrenda gũkwĩra mũndũ, tũrenda tũmenye ũmũthĩ. Ona kũgĩkinya ũguo othe, maũndũ mothe makĩhana ta mahananio ta ũrĩa Esau ahana. Kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, nake agĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba. Nake ithe akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha, nĩwe ũ, mũrũ wakwa? Amen. Agĩthiĩ harĩ ithe akĩmwĩra, baba. Ĩĩ, nake ithe akĩmwĩra, ĩ niĩ ũyũ haha, nĩwe ũ, mũrũ wakwa? Ĩ tondũ nĩ erĩ, ndagĩkorwo nĩ ũrĩa mũnini woka na kana nĩ ũrĩa mũkũrũ woka, na nĩ hĩndĩ ya kĩrathimo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ja akĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba. Nake ithe akiuga atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha, nĩwe ũ, mũrũ wakwa? Jakubu agĩkĩra ithe atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Esau mũrũguo wa irigithathi. Nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa ũnjĩrire. Ũkĩra, ndagũthaitha, ũikare thĩ ũrĩa nyama ici ndĩ nacio, wĩ ndathimĩre we mwene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu haha nginya rĩtwa nĩ rĩacenjia. Ũyũ nĩ Jakubu, no akinya harĩa auga nĩ Esau. Na nĩ njĩkire o ta ũrĩa ũkũnjĩrĩte, na rĩu nĩcio ici nĩ ndakũrehera. Baba, ũkĩra ĩ, ũrĩe ĩ na ũnyue ĩ, nĩgetha rĩrĩ ũndathime. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Agĩcenjia nginya rĩtwa na agĩcenjia hihi nginya gathauti, no nĩ tũgũkĩrwo nĩ maandĩko. Nake Isaka akĩũria mũriũ, kaĩ wona narua atĩa, mũrũ wakwa? Ta thikĩrĩria, nganja cianjia kuoneka. Kaĩ ũmũthĩ na rĩrĩa nĩguo rĩrĩa ngũthiaga ũkaikara rĩ, rĩrĩa rĩngũthiaga kũguĩma ũgoka hwaĩ-inĩ rĩ, ĩkaĩ ũmũthĩ wona narua atĩa? Tondũ he thamiri yanjia gũcera, he kaũndũ kanjia gũcera. Kaĩ ũmũthĩ wona na ihenya atĩa? Kaĩ ũmũthĩ wahiũha atĩa? Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nake Isaka akĩũria mũriũ atĩrĩrĩ, kaĩ wona narua atĩa, mũrũ wakwa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku nĩwe ũndũngirie mũnyaka. Amen. Mwathani arogocwo. Agĩkĩra Jehova hau na ma ti Jehova warĩ ho. Mwathani arogocwo. Akĩra ithe, nĩ tondũ Jehova Ngai waku, ihoya rĩrĩa ũhoeire twatigana nawe ngiumagara, twatigana nawe ngĩthiĩ, ihoya rĩrĩa ũhoeire atĩ thiĩ ũnyite mũriũ na ũke rĩ, Ngai waku ona ũiguĩte Ngai waku nĩ andeithia. Mũndũ agĩaga na hinya maita merĩ. Ona ithuĩ tũrĩ ahunjia tũhoete, ũkanjĩra mũhunjia, twarĩkia kũhoya nawe Ngai nĩ arakinyanĩirie ũhotani wake, nĩ hinya tũgĩaga. Ona okorwo nĩwe Isaka, nĩ ũngĩagĩire na hinya tondũ Ngai waku, Ngai waku. Menyera ciugo iria mũndũ ahenagĩrĩrio nacio, nĩgetha Ngai arotũteithia. Tha cia Ngai irotũkinyĩrĩra. Ngai waku nĩ andeithirie, ndathiĩ ndona na ihenya ũmũthĩ. Nake Isaka akĩra Jakubu atĩrĩrĩ, ta thengerera hakuhĩ, ta thengerera hakuhĩ ngũhambate mwĩrĩ. Hena thamiri ĩraruta wĩra. Thengerera nĩ kuga ũgoka haha hakuhĩ nĩgetha ngũhambate mwĩrĩ. Mũthee agĩkũmwĩra, na menya nĩ amũria kawanyita na ihenya atĩa. Rĩu ningĩ nĩ amũria togoka goka haha hakuhĩ, no mũthee nĩ aramenya nĩgetha mũhambate mwĩrĩ aigue kana nĩ Jakubu kana nĩ Esau. Nĩgetha ngũhambate mwĩrĩ, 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 mũrũ wakwa, nĩguo menye kana titherũ we nĩwe mũrũ wakwa Esau ona kana aca. Woi, Jehova Ngai arogocwo. Nĩgetha mumbũrĩra biũ, nĩgetha menye kana nĩwe kana nĩ Jakubu. Jakubu agĩgĩthengerera ithe Isaka, nake ithe akĩmũhambata, agĩkiuga atĩrĩrĩ, mũgambo, mũgambo nĩ wa Jakubu, no rĩrĩ, moko-rĩ, nĩ ma Esau. Haleluya, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you Ngai, ndũkanareke tũre maitho. Mwathani, mũgambo rĩ, mũgambo rĩ, nĩ wa Jakubu. Ũguo nageretie kwaria ta Esau, tondũ no nginya akorwo nĩ ageretie kwĩgarũra maũndũ mothe, no mwĩrĩ ahutia rĩ, mwĩrĩ akaigua nĩ wa Esau, no mũgambo rĩ, ta ũthikĩrĩria biũ rĩ, nĩ wa Jakubu. Ũguo maũndũ mothe nĩ mathera harĩ ithe, na nĩ aigua biũ thamiri nĩ mwarĩirie ũyũ tiwe wa kĩrathimo. No he hitho ĩmwe nĩ okire na kĩrĩa kĩngĩtũma arathimwo. Mwathani arogocwo. Kana warĩ mũbango wa Ngai, twacoka maandĩko-inĩ, nĩ tondũ kwarĩ kũrathe. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrabatania nĩgetha arathimwo rĩ, kĩrĩa kĩrabatania nĩgetha anengerwo kĩrathimo rĩ, ena kĩo. Ngai arotũteithia. Nake Isaka, nake Isaka ndaigana, ndaigana, nake Isaka ndaigana kũmenya atĩ ũndũ, ndaigana kũmenya ũndũ, moko make merĩ na marĩ na, marĩ na guoya o ta moko ma mũrũ wa nyina Esau. Agĩkĩra, agĩkĩmũrathima. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Agĩkĩmũrathima, agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ, we ti itherũ rĩ, nĩwe mũrũ wakwa Esau? Amen. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ĩĩ, nĩ niĩ. Ngai arogocwo. Ĩĩ, we ti itherũ nĩwe mũrũ wakwa Esau? Ĩĩ, nĩ niĩ baba, nĩ niĩ Esau. Reke thiĩ nĩgetha tũrĩkagie, tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwega na nĩ mũraihu. Isaka agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩndehere hakuhĩ na niĩ ndĩe nyama ĩyo ya iguĩma ĩrĩa mũrũ wakwa ngwĩra, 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 mũrũ wakwa ngwĩrathimĩre niĩ mwene. Nake agĩkĩmũtwarĩra hakuhĩ, akĩrĩa, ona akĩmũtwarĩra ndibei, akĩnyua. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa athire akĩnyitĩrĩra ithe, tondũ ithe nĩ mũkũrũ, ithe ndarona, mĩaka nĩ ĩthiĩte, agĩkĩmũnyitĩrĩra, akĩmũrũmia, kana akĩrũma kanyama karĩa, akĩrũma tũirio tũrĩa, agĩkunda ndibei ĩrĩa, agĩcoka akĩmwĩra, we nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa mũkũrũ Esau, rĩu nĩ ngũkũrathima, tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ, na nĩ ndarĩkia kũrũma na nĩ ndarĩkia kũnyua. Na ekũrũma na ekũnyua, no nginya arekererie kĩrathimo. Mwathani arotũteithia. Ĩĩ, ekũrũma na ekũnyua, no nginya arekererie kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, nake akĩmũtwarithĩria, aha, agĩkĩmũthengerera, agĩkĩmũmumunya, agĩkĩmũmumunya. Nake Isaka akiuga, one, agĩcokera hau hanini, agĩkĩmũmunya mũrũ wakwa, agĩkĩmũthengerera, akĩmũmunya. Nake Isaka akĩigua kĩhera kĩrĩa Nguo ciake ciarĩ nakĩo, akĩmũrathima akiugaga, One, one, kĩheera kĩa mũrũ wakwa gĩtariĩ o ta kĩheera kĩa werũ kũndũ kũrĩa kũrathimanĩtwo nĩ Jehova. One, one, athikĩrĩirwo kĩhera kĩa mũndũ wakwa ndũ nĩ agũgĩthĩnjaga akaigua kĩhera kĩu nĩ kĩa mũrũ wakwa kũndũ egũteng'erete werũ-inĩ kũndũ egũthiĩte akĩguĩmaga na rĩu nĩ andehera mũndũ wa Ngai gũtiramakania ũthiaga kũguĩma kũ kĩhera kĩa wĩra ũcio waku ũrutaga rĩ nĩ kĩrabatarĩkana nĩ mũthee waku nĩ kĩrabatarĩkana nĩ maitũ wanyu ona okorwo mũthee wanyu ndarĩ baba wanyu ndarĩ ho maitũ wanyu arĩ ho mũrathime ona kana aciari marĩa marĩ ho marathime nĩgetha nawe wĩrathimĩrwo rĩtwa rĩa ona kana baba wanyu wa kĩroho kana mũtungatĩri waku thiaga mbere yake ũkarũgama na kĩndũ ũkamwĩra mũtungatĩri ndoka nĩ tondũ wa ũndũ mũna nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kĩrathimo no nginya ũkarũgamana na kĩndũ ũgĩthiĩ mbere ya Ngai no nginya angĩkorwo nĩ baba wao rĩ angĩkorwo nĩ mũmũciari rĩ angĩkorwo nĩ ciana ciake igĩrĩ na ingĩ akarathima no ũcio rĩ no he kĩndũ kĩrabatarania nĩgetha kĩrathimo kĩoneke ta kĩhiũhahiũhe nĩgetha Ngai arotũra Ngai arotũma wonage irera rĩrĩa riumaga igũrũ ona ũnoru wa thĩ. Amen. Ĩ kĩrathimo rĩu nĩkĩanjia kũrekererio. Ngai arotũma wonage irera ona irera rĩrĩa riumaga Ngai arotũma wonage irera rĩrĩa riumaga igũrũ ona ũnoru wa thĩ. Ũguo nĩ mbura ĩkoirĩra na ĩrairĩra irio ihandĩtwo kũndũ kũnoru no nginya arĩgetha ona ngano nyingĩ na ndibei ĩni ciakiurĩrwo ngano ĩno yakiurĩrwo mĩthabibũ ĩno yakiurĩrwo rĩu no nginya agethe ngano ngano ya gũthondekaga mĩgate na no nginya agethage ahande mĩthabibũ yake ya gũthondekaga ndibei ya magongona. Andũ a ndũrĩrĩ rĩ marogũtungatagĩra. Amen. Ũguo no nginya gũkagĩa na andũ arĩa andĩkaga na andũ arĩa athaga nĩgetha andũ a ndũrĩrĩ matũre mamũtungatagĩra. Jehova Ngai arogocwo. Andũ a ndũrĩrĩ, andũ a thĩ, andũ a matukũ macio, ona kana mabũrũri mothe, ona kana andũ maromũtungatagĩra. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtiumĩte na njĩra ya gũtuĩka arĩ mũteti mũno, gĩkĩ gĩtionekete na njĩra ya gũkorwo maũndũ marĩa tũkoragwo namo, nĩ tondũ nĩ arathimirwo nĩ ithe na nĩ hĩndĩ kĩrathimo kĩrarekererio. Nayo mĩhĩrĩga ya ndũrĩrĩ rĩ ĩrokũinamagĩrĩra. Amen. Nayo mĩhĩrĩga yothe ĩrokũinamagĩrĩra, na ũkĩinamĩrĩrwo no nginya ũkorwo wĩ mũnene, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũnene nĩgetha ũinamĩrĩrwo. Kĩrathimo kĩrathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ we mwene ũrotuĩka mũnene wa gwathaga ariũ a thoguo, ũũ ona ariũ a nyũkwa marokũinamagĩrĩra. Nĩ kĩrathimo kĩrarekererio rĩu, ĩĩ tondũ nĩ ndĩkirie kũrĩa, tondũ nĩ arĩkirie kũnyua, rĩu arerwo atĩrĩrĩ, ũrotuĩka gũkainamagĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ, ona ariũ a nyũkwa rĩ, ona mũrũ wa thoguo othe rĩ nĩ magakũinamagĩrĩra tondũ wa kĩrathimo. Marokũinamagĩrĩra, mũndũ o wothe ũrĩa ũgakũgwatia kĩrumi rĩ agacokagĩrĩrwo nĩkĩo. Thengio Jehova Ngai. Mũndũ wothe ũrĩa ũgakũgwatia, iguai hinya wa kĩrathimo, iguai ciugo ikuĩte ũhotani wa mũtũrĩre ũrĩa waku ũroka. Ũguo mũndũ wothe ũgakũgwatia kĩrumi rĩ, mũndũ wothe ũgoka na magongona make rĩ, mũndũ wothe ũgoka na maroho make rĩ, mũndũ wothe ũgoka na maũndũ make nĩgetha agũthũkie rĩ, mũndũ ũgagũthiĩra kwago nĩgetha agũthũkie rĩ, mũndũ ũgagũikĩria maũndũ matiganĩte nĩgetha agũthagathagie rĩ, gĩkamũcokerera tondũ we wĩ mũndũ mũrathime. Nayo hitho ya kĩrathimo nĩ wagĩire nayo rĩrĩa woire kĩndũ ũgĩthiĩ mbere ya baba wanyu wa kĩroho, ũgĩthiĩ mbere ya baba wanyu wa kĩmwĩrĩ ũcio ũgũciarĩte, ona kana mũciari ũcio wĩho, ũgĩthiĩ no nginya ũrũgame mbere ya mũndũ akũrathime, naguo ũndũ ũcio ũkorwo nĩ ũcũthĩrĩirio nĩ Ngai nĩgetha kĩrathimo gĩkinyanĩre, atĩ mũndũ wothe ũgakũrehera kĩrumi agatũra na ndirũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũndũ wothe ũrĩa ũgakũgwatia kĩrumi rĩ arocokagĩrĩrwo nĩkĩo. No rĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakũrathima. Amen. Imagine, tamenya atĩ mũndũ enda kĩrathimo oka harĩ we rĩ, oka harĩ we akarathimwo. Na nĩkĩo kiugo kĩgĩa atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgakũrathima. Ũguo ũrĩa ũgakũrathima rĩ, na niĩ ngoka ngamũrathima. Ũrĩa ũgakona kĩrumi gĩake na maũndũ rĩ, ngoka ngamũgwatia kĩrumi kana ngamũrehera ndirũ. Ĩ kaĩ kwega atĩa? Kaĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩkĩrĩ kĩega atĩa? Na gwĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ Isaka arĩkia kũrathima Jakubu, nake Isaka arĩkia kũrathima Jakubu rĩ, nake Jakubu agĩkorwo no hĩndĩ, Reke tũthome wega. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ Isaka arĩkia kũrathima Jakubu, nake Jakubu agĩkorwo no hĩndĩ nake nake Jakubu agĩkorwo no hĩndĩ oima athenga harĩ Isaka. Ũguo arĩkia kũrathimwo na akĩrĩkia kũheo maũndũ macio mothe, akĩrathimwo na agĩthenga, athenga harĩ ithe. Kahinda o kau rĩ, Esau mũrũ wa nyina rĩ, agĩũka oimĩte iguĩma. O ũndũ arathimwo, o ũndũ athiĩ, ũyũ mũrũ wa nyina, ũyũ wa irigithathi, ũyũ ũrĩa ũkwĩrĩtwo nĩ ekũrathimwo. Kiugo gĩa ithe na mbere kĩga atĩrĩrĩ, onake agĩthondeka irio. Rĩu ndanamba gũthiĩ he mũthee, no Jakubu nĩ amenya ũrĩa maũndũ mathire. Onake agĩthondeka irio irĩ mũrĩo, agĩcitwarĩra ithe, agĩkĩra ithe atĩrĩrĩ, rĩu baba-rĩ, ta gĩũkĩre ũrĩe nyama cia iguĩma rĩa mũrũguo, nĩguo wĩndathimĩre we mwene. Nake Isaka ithe akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩwe ũ, mwana mũthe? Nĩwe ũ? Mwathani arogocwo. Hau tiho tũkĩrĩ. Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũrũguo ũrĩa wa irigithathi Esau. Nake Isaka akĩinaina. Wũi, Isaka akĩinaina o mũno ma. Ũguo nĩguo maandĩko maraiga. Isaka akĩinaina. Isaka akĩinaina aigua atĩ nĩ niĩ mũrũguo ũrĩa wakwa mũkũrũ, ũrĩa wa irigithathi. Akĩinaina akĩmũũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũkũguĩmĩte nyama andehera nyama ciayo, ndarĩa ciothe, ĩĩ, ndarĩa ciothe mbere ũtanoka, na rĩu nĩ ndamũrathima, na ti itherũ nĩ ekũrathimwo. Wũi, atĩ na ti itherũ nĩ ekũrathimwo. Nake Esau rĩrĩa aiguire ũguo ũrĩa ithe oiga, akĩrĩra kĩrĩro kĩnene mũno mũno kĩrĩ ruo rwa ngoro, agĩkĩũria ithe atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩ, ndagũthaitha baba-ĩ, ndathima. Ithe akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, nyũkwa nĩwe ũkire na wara na nĩ agũtunya kĩrathimo gĩaku. Nake Esau akiuga atĩrĩrĩ, githĩ ti itherũ rĩtwa rĩu etagwo Jakubu rĩtikĩrĩ, githĩ etagwo Jakubu rĩtikĩrĩ kĩhoto? Ũguo rĩtwa Jakubu nĩ rĩtwa rĩarĩ rĩa mũndũ ũtarĩ kĩhoto. Akiuga na ti itherũ ũguo etagwo ti mũndũ wa kĩhoto. No ũririkane Ngai nĩ acokirie agĩũka agĩcenjeria Jakubu rĩtwa, akĩmwĩta Isiraeli. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũndũ rĩu mahinda maya rĩ merĩ, mahinda maya merĩ rĩ, ahenia na ũndũ wa kũnjũhĩgĩrĩra. Rĩa mbere rĩ, akĩndunya, rĩa mbere nĩ kũndunya andunyĩra ũrigithathi wakwa, na rĩu ningĩ kĩone akũndunya kĩrathimo gĩakwa. Kĩrathimo gĩakwa. Agĩkĩũria ithe atĩrĩrĩ, anga hatikĩrĩ kĩrathimo ona kĩmwe niĩ ona niĩ ũndigĩirie? Nake Isaka agĩcokia akĩra Esau atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ndamũtua mũnene-ĩ wa gwathana-ĩ, nao ariũ a ithe othe-rĩ, nĩ ndamũhe matuĩke ndungata ciake, na ndamũhe ngano-ĩ, na ndamũhe ngano ya kũmũtũũria-ĩ, ona ndibei. Kuona nĩ ũguo-rĩ, we ngũgĩgwĩka atĩa, mũrũ wakwa? Nake Esau akĩũria ithe atĩrĩrĩ, githĩ kĩrathimo kĩu nokĩo kiuma ũkiuma nakĩo giki, baba? Ũi, Ngai atũteithie. Ona niĩ rĩ, ndathima, baba. Esau Esau agĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩraga. Nake Isaka ithe agĩcokia akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we kĩndũ kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa ũrĩtũraga nĩ kũrĩa nĩ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ, ona ũtũrage kũndũ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na irera rĩrĩa riumaga igũrũ. Woi, Ngai atũteithie. Naruo rũhiũ rwaku rwa njora-rĩ, nĩruo rũgagũtũria, na nĩngagũtungata, nĩ ũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa. Na nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa, nĩ ũkeruta mũtĩ ngingo ũrĩa agwĩkĩra ũũte. Ngai arotũgocwo. Ũhoro nĩ mũritũ. Esau arathimirwo kĩrumi ithenya rĩa kĩrathimo, tondũ kĩrathimo nĩ kĩneanirwo. Nĩ ũrĩa ũteng'eririe. Ririkana he mũndũ tauma wa kũrathimwo ũma na kĩhoto tũngĩarorire ona ũngĩrora Esau nĩwe warĩ mũkũrũ. No nĩ atĩrĩrĩ, agĩkorwo na kĩrĩa kĩabataranagio ihinda rĩrĩa rĩabataranagia, na ũrĩa wabataranagia kĩrathimo kũrathima na arĩ ho akĩmũnengera. Ngai arotũteithia. Nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩ nĩ angĩamũrathimire amwĩre mũrũ wakwa oka nĩwe mũkũrũ, nĩ ngirie gũkua ndakũrathima, no no nginya atĩrĩrĩ kĩgeranio gĩkĩ twĩtwĩkithagio na nĩ andũ aingĩ mũno twĩkithĩtio kĩgeranio gĩa kũruta, na gĩkĩ nĩ kĩramenya nĩ kĩhunjio kĩritũ, tondũ kĩu kĩngĩ tũhunjagĩrio gĩothe wĩtĩkie Jesu wĩ ngoro yaku, no gĩkĩ nĩ gĩa gũtonya mũhuko-inĩ waku, gĩkĩ nĩ gĩa gũtonya kiugo-inĩ gĩaku, ũrute kĩndũ nĩgetha Ngai akũrathime, nĩgetha wĩhingũrithĩrie maũndũ, nĩgetha wĩhingũrithĩrie ũhotani. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa ũtugi, maũndũ marĩa monekaga nĩ tondũ wa ũtugi, maũndũ marĩa monekaga nĩ tondũ wa ngoro ya mũndũ gũtuĩka mũtugi. Jakubu agĩteng'era agĩtuga ithe, ithe akĩrĩa, ithe akĩnyua, na hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũnyua rĩ, akĩrathima, na arĩkia kũrathima hatiarĩ na kĩrathimo kĩngĩ, kĩu nĩkĩo kĩarĩ ho. Mũndũ wa Ngai, menya kabũri gaku karĩa kororo harĩa karĩ, tiga kũrutaga o karĩa komũ. Nĩ rĩ wĩrĩga kũrũgama kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha Jehova Ngai akũrathime? Nĩ rĩ wĩrĩga gũcaria kĩgondu gĩaku kĩrĩa kĩororo, kana ndwacaririe mbũri ĩrĩa ĩkũnyitĩka rĩ, nĩ wathire mbere yaku ũkĩra Ngai, tondũ magongona nĩ maingĩ na nĩ tũbataĩte gũikara tũkĩnyitithanagia na kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tũbataire tũkĩnyitithanagia na yani ũkera Ngai ona nĩ wega tondũ ndathiĩ kũrũgama mbere ya mũthĩnjĩri Ngai, tondũ ndĩna mĩaka ĩyo ninĩte, tani ĩyo ninĩte, haleluya, nĩ mĩingĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ twaciaranĩirwo nao nĩ makuire, kũrĩ matakinyĩtie hau ũkinyĩtie, kũrĩ matarĩ na kĩrĩu Ngai akũhete, ũgathiĩ ũkaruta igongona tondũ wa ũguo Ngai akũrathimĩte. Tondũ andũ aingĩ twendaga kwamũkĩra no tũtiendaga kũruta, na no wega. No nĩ atĩrĩrĩ, menyerera mũno, tondũ hena ũngĩ, ndũgakorwo hau ũtũrĩte, hena ũngĩ ũraigua oki ateng'erete na kũu kĩrabatarania gĩa kũhanda kĩrathimo. Na nĩkĩo rĩngĩ mũndũ anatũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nguga ũguo ndiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Mũndũ anatũra nyũmba-inĩ ya Ngai, mũndũ anatũra harĩ Ngai, no ndarĩ agĩa na ũhoro wa kwĩrutĩra. Ũngĩ agoka na agatonya ũthonyi wa nyũmba ya Ngai na akagĩa na ũhoro wa kwĩrutĩra, akarathimwo. Na tondũ nĩ arĩkia kwĩrutĩra na kĩracabi ya kĩrathimo nĩwe ngoro yaku, haha ti mahoya, nĩ kũringana na ũtugi wa ngoro yaku, agathiĩ akaingĩra, ũkanjia kũmũiguĩra ũiru, ũkanjia kũmuonera thĩna, no nĩ gũkorwo akorirwo na kĩrĩa gĩtũhingũraga kĩrathimo, akĩhingũra kĩrathimo, na hĩndĩ ĩrĩa ahingũrire kĩrathimo Ngai agĩkĩmũrathima. Tondũ mũndũ ndangĩrathimwo ro, ndangĩrathimwo ro ũguo. Jakubu ti to kũrathimwo, he kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wake. Ũhoro ũngĩenda gũthiĩ na mbere naguo nĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27, na nĩ ngwenda nayo thiĩ na mbere kũrĩkĩria tondũ mathaa makwa ndĩratira maitho he thaa yakwa ngona mathaa makwa nĩ mathiĩte mũno. No nĩ gũkora atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwagĩire na thĩna na gũkĩgĩa mbara nene mũno, na Jakubu akĩaga gũkora, agĩthengera mũrũ wa nyina Esau, agĩthengera mũrũ wa nyina Esau nĩgetha akehonokie. No nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu, mathire kwa mamae Labani, agĩthiĩ akĩrathimwo, agĩthiĩ agĩkwa maũndũ manene, tondũ ona agĩthiĩ kwa mamae Labani rĩ, ndarĩ kĩndũ, ngwĩciria mbũri ciothe atigire kũu, tondũ maandĩko matwĩraga agĩthiĩ kwa mamae ndarĩ kĩndũ athire nakĩo, orire ahonokie muoyo, no he hitho arĩ mũrathime. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa roho wa Ngai. Ndũmĩrĩri nacio haha nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, na Ngai tu aromũrathima na mwĩke wega. Bishop, kiugo kĩu kĩhana mwaki. Amu tata nĩ anjĩtĩte nĩ ũndũ wa kĩrathimo, etagwo wa Kamori, Ogatarũ Ngai ngurwe nguru, kũrĩa Ogatarũ Ngai. Na thengio, thengio, ũranjĩra thengio, tata wanyu nĩ agwĩtĩte nĩgetha ũmũtwarĩre kĩndũ akũrathime. Hĩka hĩka na ihenya bunjo wĩ kũrĩa Kĩrere, my brother, hĩka hĩka na ihenya tondũ ndũramenya matukũ mũrĩa marathiĩ. Rebeka hĩkahĩkire na ihenya, akĩhĩkahĩka Jakubu. Jakubu agĩtinda akĩrehe rũgano, akĩmwĩra ũrarehe rũgano tũthiĩ bange na ihenya, onawe hĩkahĩka. Nĩ wega twĩrutage. Morning Bishop, nĩ wa Kabũi, niĩ nĩ ngwenda kũrathimwo. Ũkĩenda kũrathimwo, Ngai to arokũrathima, menya hitho, tondũ wamenya hitho mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai akũrathime na agũtũngie mũnyaka, tondũ hitho ĩrĩ o ngoro-inĩ yaku, tondũ nĩ wamĩgwatĩra. Gĩtionekaga oro ũguo. Praise God Bishop, true blessing have a cost. Amen. Have a blessed day. Ani wana rumoro ati kirathimo kiama makingarama. Mwathani arogocwo. Yeni kirathimo kiama kingarama andu a Ngai. Aha. Pastor, andũ arĩa makenagĩra ũru nĩ mamenye atĩ waganu waingĩha mũno kũrĩa Nineve. Ngai nĩ atũmire thengio kũgĩe na thĩna na maũndũ marĩa mothe mekĩkaga kũu Nineve. Thengio Irũngũ wa TBS, Ngai arogĩkũrathima na gwĩke wega. Ngai arotũteithia na andũ magĩe na ũhoro wa gũcokerera Ngai na kwenda kĩrathimo gĩa ithe itũ. Mwathani arogocwo. Mũtu Bishop, nĩ ndacokia nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũtwarahũra na kuona mũthenya ũyũ, na kiugo nĩ kĩratũrathima twerekeirie tukerirĩria kwĩhoka kwĩhoka kwĩhokeka twĩ mbere ya Ngai. Ngeithĩria my family itũ, ngeithĩria my family itũ, Ndung'u wa Mũhũri nĩ Kecia kuma kũrĩa kana Kecia wa Njũgũna, ndĩmageithie megĩkambura. Ngai twamũrathime na Ngai twamwĩke wega maũndũ-inĩ mothe, kũrogĩa na thayũ. Praise God. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora wa Feithi. Kĩrathimo ũranjĩra ĩtagwo wa Feithi. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora, na no nginya ũrute thogora ũcio nĩgetha ũrathime. Ona ũngĩendwo atĩa, ũyũ nĩ mwana wake arathimaga, na nĩ amũheire kĩrĩ ngarama, athiĩ ngarama nĩgetha amũrathime. Ta ririkanai Ngai witũ ũmũthĩ, ta wĩũrie nĩ ngarama ĩrĩkũ Ngai arakwĩra ũthiĩ nĩgetha akũrathime. Na we ũrenda kwamũkĩra oro ũguo, we wendaga o kũhoerwo, we wendaga o kwĩgwatĩra, we wendaga o gũkumbata. Mwathani arogocwo. Ona ciama iria tũgĩthiaga cia gũkumbata rĩ, wagĩkumbatĩrwo githĩ ndũgĩcokaga nawe ũgakĩanjia gũkĩrĩha? Ngai akĩenda gũkũrathima no nginya agwĩke kĩgeranio, na kĩgeranio kĩrĩa wĩkagwo we mwenyewe kĩu ti gĩaku na mũhunjia, nĩ gĩaku na ngoro yaku na Ngai. Wahĩtũka ũkarũga kĩrathi kĩu kĩngĩ, warigwo nĩ hitho, ũgaikara ũrĩ mũrige, ũkainũka ũhũtiĩ na ndũmenye hitho na nduone mũgate. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndĩrenda kuga atĩa nakĩo kĩratũruta atĩa? Menyeraga kũrathimana, menyaga kũruta nĩgetha wĩgĩre na kĩrathimo. Ihinda rĩakwa nĩ rĩathira, na ngwĩhoya tũhoe, na angĩkorwo ndinathoma ndũmĩrĩri yaku, ndekera, ndekera, tondũ ihinda rĩakwa no rĩthiĩte. Na Ngai toro tũrathima. Jehova Ngai we ũtũraga tene na tene, mũthamaki mwega na mũigua tha, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega. Aya othe matũma ndũmĩrĩri ici ciothe, Mwathani, ũromarathima. Aya moya thimũ ciao, aya mona Jehova kiugo gĩkĩ nĩ kĩamateithia, aya mokĩrire tene maikara mĩtambo-inĩ ya Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, marathime Jehova. Reke magae, reke mamũkĩre. Ũyũ ũtarahotaga kũruta, reke amũkĩre ũhoro wa kũruta nĩgetha egwatĩre kĩrathimo kĩrĩa Jehova Ngai ũheanaga. Ũyũ ũtarahotaga gũtuga aciari ake nĩ ũrĩa mamũrakaririe, akĩũrwo nĩ hinya, akĩũrwo nĩ thayũ, akĩmathengera, ũmũthĩ garũrania maũndũ. Ona Esau na Jakubu na Isaka matiagĩte maũndũ mathukanagia. Ti atĩ mũciĩ warĩ o mwega, no nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, hĩndĩ ya kĩrathimo yakinya, ũgĩcokanĩrĩria ngoro ya Jakubu, ũgĩcokanĩrĩria ngoro ya Esau, nĩgetha Jakubu egwatĩre o njĩra ĩrĩa wagerire. Mũthamaki wa thana wa thayũ, kwĩ mũndũ ndĩrarĩria nĩ arakarĩtio nĩ aciari ake, kwĩ mũndũ ndĩrarĩria nĩ orĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ũrĩa aciari mamwĩkire. No mũthenya wa ũmũthĩ, thengia ũritũ, thengia marakara, thengia gĩthagathago, cokanĩrĩria ngoro, cokanĩrĩria mĩoyo, cokanĩrĩria meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo, Jehova Ngai we ũtũraga tene na tene, Mwathani Baba, nĩ ndahoya tũkoragwo na kĩrĩa kĩngĩtũma tũrathimwo hĩndĩ ĩrĩa ũrarathimana na we, tondũ ũkoragwo wĩharĩirie kũrathimana, tondũ Isaka nĩ aharĩirie kũrathima ona kĩarĩ thĩinĩ wake, no he kĩndũ endaga kũrũma nĩgetha arathimane. Tũhotithie, Mwathani, kwĩrutĩra, tũhotithie gũkoragwo na kĩrĩa ũrabatara kũrũma, tũhotithie gũkoragwo na gĩcunjĩ kĩu wathanire, tũhotithie kũrũgamaga mbere ya mũthĩnjĩri Ngai, tũhotithie kũrũgamaga mbere ya aciari aitũ nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo. Weka ũguo, Jehova Ngai mũtũra muoyo, ngumo nogoci na gĩtũiro gũcokerera. Nĩ wega, Jehova Ngai, tondũ wa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, Njata FM na arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao, aya marokaga a Andrew Mwathani, aya marokaga atarĩ mũthamaki nĩgetha ũhoro wothe ũkinyĩrĩre mwĩroreri witũ, ũromarathima, ũromeka wega. Tha ciaku irotũrania hamwe nao, hamwe na arĩa othe tũrutaga wĩra hamwe nao. Mwathani, ũrotũhe thayũ, ũrotũrĩithia, ũrotũgitĩra, ũrotũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Tabarĩra citũ ciothe tũrotũra tũrutanaga maũndũ megemaine na kwĩkĩra na hinya, na rĩu ningĩ gwĩkĩra na thayũ na kũhĩgania na ũndũ wa roho waku. Ngai, weka ũguo, ririkana director witũ, Mwathani, na ũririkane famĩlĩ yao yothe. Mwathani ũromarĩithia, ũromagitĩra mahinda maya maritũ matigĩtwo nĩ baba witũ mũthamaki wa thayũ. Ũromĩrĩria ngoro ciao, ũromahe hinya, wega waku mĩbango yothe ĩkĩbangĩka, kũrokorwo na thayũ. Na to ũguo wiki, ona arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria wega waku, twaria roho waku, twaria hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo Jehova Ngai mũtũra muoyo, onaguo bũrũri ũikarie, ũgitĩre, ũnyite na guoko gwaku. Reke guoko gwaku gũikare igũrũ ritũ Mwathani Baba, twĩ rungu rwa guoko gwaku tũrĩ ahotani, twĩ na thayũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho, amen. Ngai tu arokũrathima na arogwĩka wega maũndũ-inĩ mothe. Ihinda rĩakwa rĩa kumagara nĩ rĩakinya, nguga naruo rũĩ rwa kĩrathimo rũrotherera, na nĩ tondũ wa ũrĩa rũiyũrĩte rũikũrũkĩre ngoro-inĩ yaku, rũgũthererie nginya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ngai tu akũrathime na ũgĩe na mũthenya mwega na wa thayũ. Tũcemanie rũciũ na kiugo no kĩgũthiĩ na mbere. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ũgwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Mũthenya mwega na wa thayũ.